Mariko. Mariko. Ade bisne ma ko nyoga ti garwa. Moko ni ne diaro me. Moko kora ka ke by the way. Os. We wara dia we moiji we funda. Dia dioro anyondo. We oko akinza Mariko. Ate matawa. Yeki ketiko na moduli yeki. Matawa. Mana gari? Wewe na agama. Usini ya view. Kai mutage fagana. Mwakagiri ando kindu kingiteithia mundu. Ta avocado oguo. Urasire kwa mwaka avocado ingiga na thia thai. Manoria kui ukaka. Ugaibu. Inside
keki. Iba ngine ya muthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Sofia. Ĩno no kũmũhenia nĩ keki ya mwaka wa kaigana. Kuma rĩrĩa Sofia yarugũririo tondũ nĩ Ngai ũtũgirĩrĩirie haha akĩona rũgũina wa kĩgoco ndĩtiguo. Coke tũreke keki ĩno tondũ tigarĩirie customer gũkũ mangĩnyuaga mũno tigarĩirie mangĩnyuaga mũno rĩu tondũ nĩ mũkire mwĩhũrĩre ikaro rĩu tũreke keki ĩno tũciĩ na irio tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ meini ũguo ĩno inagĩrwo kĩrũ customer igĩrĩ haha baithe raisara ũthĩte mũndũ magakũrĩmũrĩre customer ũcoke ũtwĩtire mũndũ gwĩtwo makĩnĩ wa Romatino na mũndũ gwĩtwo Fishen manda kuna wĩna kĩrĩa wĩna mbũtire na nĩrahinda gĩtara manda mwendo ũkiurĩrwo ndira we manda mwendo ũkiurĩrwo ndira ya mũndũ gwĩtwo Fishen na Martin wa Romatino kaĩ tũreke keki ĩno Fishen ukaha Martin wa Kata Sofia nĩ akinya mĩaka ĩrĩ nĩ mũkũna kwĩrio nĩ mwene gũkũ ĩkai ũguo thank you mwene gũkũ nĩ wanyendete na thank you nĩ gũkorwo Samindo gũkũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio gatiguo nĩ sawa keki nĩ nene haha na o mũndũ no nginya arũme keki nawe Samindo aine nginya thaa igĩrĩ cia kĩroko nĩguo aine nginya thaa cigana thaa igĩrĩ nĩguo tondũ ũmũthĩ nĩ birthday ya gũkũ gwitũ Maragwa kana tiguo na ena andũ angĩ nginya mũndũ ũretwo mũiguĩte Facebook mũiguĩte Nyamũ Daniels kwenda tongoria ingĩ na tuko pamoja aina kinya kĩroko nĩguo eka igai Samindo
rojo igo komodi. Ndekera bugia sobla. Nobota atoka ilie. Nobota kusedi atoka ilie. Hussein ni tajiri yetu, ni baba yetu na kwa hapa. Hussein sisalimia watu wa Maraga. Sasa mimi ndo kusema kila toki toitina. Sabino no kile demo. Doro mike. Arobio keki. Sabino ni arobio keki. Yeke na sobura. Mwenyeone ndio mayolite huko. Sawa. Yule amoje kite. Ni sawa. Ona lemwe muona wewe ndio ndio sana. Sawa. Kendo kireke na kumwera ndiriri. Tiga ne inywe digere nie. Sawa. I want to thank you na Ngai amurathime. Oh, no gwo ni undu wa inyu. Sawa. Sawa. Thanks a lot. Thank you, Samino.